Mawatho ma barabara maria mari kuo riu matungitwo riria gutari ngari nyingi, riria gutakitwo barabara iria iri kuo na gutari na utaaramu wa kiriu na kuringana na athomithania a utereba. Mawatho maya ni mabatie gwikwo mogaruruku. TSA kiria magirirwo ni gwika ni ku recommend mawatho maria updated mamaneane bunge niguo matuike amended, kana watho ucio neyo twitaga highway code ituike amended kuringana na barabara citu uria igiete na mbere na gutuika advance. Na riu watuika watho naguo wane oro enforcers na ma implement to the letter. Kuringana na arugamiriri a sako cia matatu guku bururi-ini, hari bata mogaruruku maya mekwo niguo riria mutino wahuanika njira cia kiriu ikahuthika gutuithania macira na kuhotithia kambuni cia insurance kurugamirira ngarama uria gubatie. Hari kugathikwo gwa kamera ngari-ini cia ukui wa muingi, anyiti itemi aya marahoya korwo macini cia guthima thimindi ya ngari no ciage gucenjio hatari anyiti itemi gukuruhanio. Hagia gavana engiroka ithu andu matatu tukona ni turahinyiririo tondu kiria mangiatwira twikire kamera no gavana ici turekiria na itininite miaka iri riu ningi matucenjerie ningi uria guka contractor wa gavana ici atwenderie goro koguo gavana thirikari ni kwenderore muno itige gutucenjagiriria o mwaka. Makiaria hindi ya guthomithia matereba na makanga, anyiti itemi aya matirenda ruhonge rwa NTSA gucokio barabara-ini, indi rubatie gutunga mawatho na gutigira obithaa barabara traffic kumakinyaniria. NTSA kungihithukio mawatho mayo ndiri na power ya kunyita tondu ngiguthitanga, no mundu ungunyita ni muborithi na guthitange. Koguo oguka bara ni marute mawatho mao maria mekuhitukio no manengerwo andu aria ma enforcaga watho watho ucio na nio traffic. Kuringana na minister wa ukui Kipchumba Murkomen, mogaruruku maingi maratabanio niguo kunyihia mitino ya barabara iria ikoretwo ikihuanika. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki.